no horo ũngĩwĩgie justice ni Kenya no tuge for the first time no tuge nĩ kora igoti nĩ tukiuge nĩ ragĩtuire fair tondũ ici andũ nĩ makona enyewe kwĩna gaceneni ka mũndũ nĩ arĩonaga kĩhoto wathi igoti-inĩ tondũ nĩ macira maingĩ mũno manakua nĩ kũririkana pastor fulani waũthania na ngari yake na kamati barabara ĩyo nginya ũmũthĩ ũndiũĩ kana family ĩyo nĩ justice. Yes. Cia mwanya mwiroreri wa ritho rĩa Wanjikũ ndimunyite ugeni muthenya wa umuthi toria mukioi kaingĩ nĩ tukoragwo twina gĩikaro tũgĩũka kwarĩrĩria maũndũ ngũrani marĩa marakihanĩka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ na tondũ ndĩna aruna akwa nĩ ngwenda gũkorwo ngĩmanyita ugeni mamugeithie na mukimenye ũrĩa makoretwo maikaire. Karibuni sana. Asante sana erori haitũ kũrĩa guothe mũratũrorera gũkuhĩ na kũraya mwĩ ega rũcinĩ mwĩ mwega afternoon na wĩ mwega ũtukũ wa ũmũthĩ kũringana na kahinda karĩa ona video ĩno. Karibu sana nĩ tũkenete mũno nĩ tondũ wa macokio manyu kana feedback cianyu kana ũrĩa mũratwarĩra na mũga support program ĩno kana ndereti ya ritho rĩa Wanjikũ. Ngai aromũrathima niĩ njĩtagwo Bamasi na niĩ ngagĩtwo Wandu wa Mweri. Bamasi. Yes. Introduce topic ya umuthi. Aha. Nĩguo eroreri magĩkorwo makĩmenya kĩrĩa tũrarĩrĩria. Yes, mwĩroreri witũ o kũrĩa guothe ũratwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ tũka kwaria ũhoro wa ikuũ ironeka na tugacoka andũ magathiĩ magoti-inĩ. Recently nĩ tũrĩgĩte kuona mũndũ ũgwĩtwo Irũngũ also known as Joy nĩ aratwĩrĩirwo kũragwo. Let me go by that. Nĩ aratwĩrĩirwo kũragwo thutha wa kuonekana igoti atĩ nĩwe woragire mũrata wake na o kahinda-inĩ gaka still tureka video ĩno rĩ ona maithori matirĩ maraniara ma mũndũ nake ũgwĩtwo Stacy onake nĩwe korete thĩinĩ wa ndeto ĩyo na nĩ gũkoretwo na series nyingĩ mũno ũgakoraga o mũthenya news-inĩ itirathira. Kenjuge ũguo tu na gĩtĩo kĩnene atĩ o mũthenya nĩ waigua kaũndũ karekĩka mũthenya ngania nĩ oragirwo arutirwo rumu nĩ oragirwo nĩ mũratawe na andũ arĩa othe kaingĩ marakorwo makĩhutania na kũragana nĩ arata a mũndũ a mũkui. So nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩte twaranĩrie ndeto ĩyo na nĩ tũkwenda kũhingũra forum kana kĩwanja tũkĩhingũre tambia gwĩthiriba na gwĩtereba kuo tũranie atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kids. Yes, ndeto ĩno rĩ ya Irũngũ ya Stacy o harĩa hothe kwenda kũmĩingĩra twende kazi. Nĩ ndeto ĩna kĩeha mũno especially kaingĩ nĩ girl child maroragwo na ngeyũria tũkinyĩte atĩa hau nĩ ha airĩtu marora njĩra nĩ ha anake maraigua mahinyĩrĩirio nĩ airĩtu aya igakinya handũ ukona the only solution wĩnayo nĩ kũruta mũndũ muoyo na ndiramenya ona ngĩgeragia kwĩyũria ciũria ndĩ ta mũndũ ndiramenya nĩ ha airĩtu morĩte njĩra no kaingĩ ngĩgeria gwĩciria ndĩrona it is about maybe money ama love. Kugakorwo ta rĩu he mwanake tũronire ũrecurĩtie haha mwena wa Ngoigua na niĩ Njomoko ti Ngoigua na kũringana na ũrĩa arandĩkĩte kana kũringana na ũrĩa cirakĩgũrwo gũkũ thĩinĩ wa social media nĩ maruo gũkorwo atĩ wanoya mũirĩtu ũkamũthomithia akona wĩra mwega wa ũranji sacrifice indo ciaku ũmũthomithia ndũrĩ na wĩra mwega take ndĩraigua he was a god agathomithia mũirĩtu agathomera ũwarimũ makagĩa mwanake akaga gwĩtĩkĩrĩka kwa mũirĩtu nake mũirĩtu agakorwo rĩu niona mũndũ ũyũ ti wa kĩrathi gĩakwa akambia gwetha andũ arĩa marĩ a kĩrathi gĩake na nĩ tondũ wa ruo rũu rwa kuona atĩ nĩ ũmũrĩte mũndũ agatuĩka kĩndũ kĩega akariganĩrwo atĩ all the efforts nĩ ciaku kana ũthaka ũcio enaguo kana kĩrĩa enakĩo nĩ efforts ya mũndũ mwambie no mekwĩragwo atĩ mwanzani uko chini no ũgakora ta mũirĩtu ũcio tokorwo nĩ ariganĩirwo kũrĩa maumĩte arona maybe there are better people out there maybe arimũ wenzake you never know kana mandagĩtarĩ na koguo akona the best thing nĩ a move on na mũndũ ũrĩa ũronekana nĩ wa kĩrathi gĩake na so ngeciria maybe it's all about love
mundu akaigua maybe ni uhinyiriirio muno kana ni sacrificeite muno na ni ndauga ona bia tondu sacrifice ta ya muiritu ucio it's money ni bia mwanake ahuthirite guthomithia mundu ta ucio na so mwanake ucio kuringana nake we areyuragire tondu ni aratunyirwo wendo na aciari makanyitania na muiritu wao makenda mundu uyu ungi warehwo matirenda uyu nao moyanite na muiritu tondu agia ihunya igatirwo kwao mwanake akimukumia na akioya akimushield na akimuthomithia na akimutua mundu you see. So to me I think it's all about money, it's all about maybe love, those two things kana wiru. Yes, wadua ndeto ino uramigario kana ukameigua atia? Ni ndeto ino ri ni ndeto yes twagira uhoro wa njuragano ri ni mukuririkana njuragano turarĩrĩria njuragano njene kuria koretwo ikihanda toto kwarĩrĩria ni uhoro wa njuragano turarĩrĩria njuragano njene ni mukuririkana hindi tumetwo mena tugoragirwo twiri twins tutagwo Jomoka twins brother ni Jomoka kana ni Jomoka yes twakirinyaga na kumania na hindi iyo ri cenjuge njuragano ni ciongererekire makiria ndigikana ni undu ciana icio citonire kihoto yes no kumania na hindi iyo ri kumania na hindi iyo ni rio njuragano ingihite muno makiria na ngona bado thirikari ona ni irakoma kirathi muno yes unaona aria mundu wa mbere ni agirwo kihoto wa keri akagirwo kihoto wa gatatu wa kana so njuragano ikoneka tari gaka ni kaundu obvious so ona wahoraga mundu ri mutire handu gwika tume hau na kuno mukuririkana last year ukiyumiria nyingi kesi ingino ya Jeff na kinyo muthi ndio kana kihoto ni giakionekire kana giakionekire tondu nake ukirikana akure kugia kiriga kinyo muthi ukihora giakionekana tume hau tukeha Stacy nake maundu make no uria mahana tume hau mukurikana kana kangi nako karoragirwo haha buruburu karakire kugia kiriga ni undu wa kurerekana ngane mwarimu arakahurire ngane atia kana atia no nginyo muthi justice ya andu acio thiri justice ndio kana nina ningenda kuongerera kaundu kau ni ati it's very unfortunate tugicoka he mundu gwitwo Irungu ora tuiwo kuragwo twari uhoro wa twateme yo iri let me go by that eke tuge atiriri ndakwa appeal so mundu ucio maica make ni mathira hau nitwabi tugite ni Monica na Monica ari mwanata wake so ucio ni athirio rogo mundu ari potential mundu wonaga yes mundu wa wira they imagine hari angiri tha ici tutwe gutia kuiwo ni mundu ngiri handu hanene muno no nitwagire kuroraga atiriri niki kiracungiriria maundu maya tondu one no twari uhoro wa ikuo toguo aheana kana ristige kamo kwanarize uhoro wa gikuo kiangania no twagire tumurike atiriri kiti niki gikiracungira maundu megi ikuo ici tariu he kaundu wahutia na it's very important kuga uguo rone kwagire tuge uguo uhoro wa gwitwo love wendo ria turaria uhoro waguo haha ri ndire muge muno kana muhigire muno uhoro wa wendo but ni ta wendo wina uiru wa gathemba tondu urakora yes ni wendete mundu but hena kauiru ge thiini na nikio urakora atiriri tungitania nawe kiti tondu wa maybe ni invested muno kana ni nyonjorithĩtie nawe kana ngaigithia nawe muno ri ndingĩgwa no mwambia ndugu na wadua okay hatiri undu ungi no kaga kuraga so uhoro wa kiwendo giki gikuo ni kiwendo gitaramenyeka kiwendo funny kiwendo kina uiru yani kina kiundu ona urakora andu nginya ni matiganire ukaigua ati aya ucio ari ex wake but ni tondu wa kiwiru kiu ri ni akufuata mundu nginya kuria wathire no kaigua ni oraga mundu ucio then kaundu kangi wahutie na tukanirire biu horo wa bia guko njiraga andu uhoro wa kindu gigwitwo mbeca ni njega tondu ituma maundu maingi mekike no wendo ucio munene wa mbeca no gutongorie gwikora thiini wa maundu matari na njira na ni urakora andu tunimendire mbeca muno ri
ona nĩ maraneana andũ ũkarigagwo atĩ ng'ania kwa in a mysterious way how tondũ nĩ kwĩra ithondeketwo kaũndũ ũgakora nginya kĩ-family atĩ ng'ania nĩ arakuire how no rĩu na mũndũ ũrĩa wamũneana rĩ kana wamũ-sacrifice nĩ mũndũ ũtangĩciria koguo ona tũkĩendaga mbeca erori aitũ kũrĩa guothe tũrĩ rĩ tũtigakinye hau na tũgĩkinyaga kwenda rĩ kĩwendo gĩkĩ rĩ ndũkende mũndũ to a point ya gũkua nĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ na nĩ woni wakwa ndũkanende mũndũ igana kwa igana tigagia kaũndũ ũngĩgarũrĩra handũ tondũ Stacy rĩ nĩ ndaingĩrĩte handũ andũ maragia ũhoro wa gĩkuũ gĩake TikTok-inĩ fulani na he mũndũ ageria ku-analyze kaũndũ fulani we nĩ amũĩ Stacy ndawekire kũmenya hĩndĩ ya kuua na gwĩka tu research kidogo na mũndũ nĩ erĩtwo kũringana acio marakĩaragia hau atĩ mũndũ ũyũ arathiĩ kũingĩra thĩinĩ wa ndũgũ ĩno rĩ nĩ mũndũ ũĩkaine ndarĩ na karĩtwa kega ka history yes koguo rĩ na nĩwamenya rĩu na airĩtu marĩgĩtua kwenda nĩ makĩendaga mũno tondũ hihi arongoreirie mbeca arongoreirie kũgĩa igweta you know koguo na ngĩrwo tigana na Wandua rĩ onaga ũramwĩra tarĩ gũthũkia arenda gũthũkia duty yao na nĩ harĩ red flags ciũkaga kũrĩ andũ aya but we ignore ũkaigua hena ka red flag fulani ũkairwo okay Wandua ngĩitha ndũgũ na Wandua no kaĩ kwao kũhanaga kana ũkoragwo gũtariĩ so nĩ wega twĩre andũ aitũ ũhoro wa red flags thĩinĩ wa nginya relationship na nĩguo twaragia hĩndĩ ĩrĩa twaragia ũhoro wa ũhiki rĩ tukauga nĩ wega ona nginya gũtuĩria mũndũ menya na ina mũndũ ũyũ wega na waigua mũndũ nĩ akoretwo na tũtabia tiga gũteng'era nĩ ũraigua mũratagu wa mũndũrũme nĩ anakona girlfriend fulani nĩ amũragire kana nĩ akuruhanagio na gĩkuũ kĩu na hey you want to involve yourself there kaĩ wĩra ũcio wĩra kĩ atĩ ndũkũragwo na nĩtũronire juzi andũ makĩambĩrĩria andũ angĩ manekũĩrwo anga gũkũraga na anga kĩ na ũgakora atĩ ona ahiki marahana ũguo kũrĩ mũndũ ũcio you know gwĩkagwo nginya maũndũ mangĩ matarĩ na njĩra so nĩ wega ũtuĩrie mũndũ mwĩroreri witũ menya mũndũ ũyũ wega na you better take time you better be late okorwo nĩ kũrĩ kiugo ta kĩu ũcererwo no ndũgathiĩ kũndũ ũramenya ũgũcoka wĩingĩrie kĩũndũ takahota kuma ngwendaga kuongerera hau itakĩ bwana reke nani nyongerere au njuge atĩrĩrĩ nĩ wega ũguo kumeraga werwo nĩ mũndũ atĩ mũndũ ũyũ ti mwega thikagĩrĩria mũndũ ũcio ti ũiru arake no menya ngĩ no mauge atĩrĩrĩ hĩra njĩra ndigane nake rĩ nĩgetha ũkue mwega ya nĩ makauga atĩ nĩ ũiru wĩnaguo nĩ ũiru ũranjiguĩra angĩkorwo mũndũ ena ka history koru rĩ we werwo mũndũ ũyũ ti mwega mũndũ ũyũ aneka gĩko ta gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ tigana nawe rĩ weingĩria harĩa rĩ mũtũrĩre waku ũgũkorwo ũgĩtwara hatĩka-inĩ he kaũndũ wa gweta kegiĩ red flag yes na nĩ kaũndũ gakoragwo gakĩignwo mũno especially thĩinĩ wa andũ arĩa me thĩinĩ wa kĩhiko na ndaririkana kaũndũ nderirwo nĩ my dad ũhoro wĩgiĩ nĩ kaba ũcoke wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ gũkĩra gũcoka wĩ thĩinĩ wa ithandũkũ nake njĩra niĩ ndigũkwĩra ndũkanacoke tondũ aciari aingĩ nĩ meraga ciana ciao ũmĩrĩria no akĩnjĩra maũndũ matatũ marĩa atĩ ingĩona thĩinĩ wa kĩhiko no etĩkĩre njoke na mũciĩ akĩnjĩra handũ ũra risk kũreherwo mũrimũ or anything to do with unfaithfulness ona Bibilia nĩregete na akiuga handũ ũrona nĩ ũkũragwo kana nĩ ũrathirete no maica maku nĩ wega weherere na ũngĩcoka nĩ ningĩ kwamũkĩra of which ũngĩrora thĩinĩ wa marriages nyingĩ kana aciari aingĩ meraga mũndũ ũmĩrĩria twagereire kĩu ũmĩrĩria ũgakora ũkĩũmagĩrĩria ũkareherwo mwana waku ithandũkũ nĩ gũtũra mwĩraga ũmĩrĩria kana nĩ areherwo mũrimũ igũrũ rĩgiĩ kĩ o kũmĩrĩrio rĩrĩ twekire atĩa twagereire mau so I think at times it's good ũngĩona ka red flag nĩ kaba weherere tene kĩora rũga gũkĩra weterere when it's too late especially ũngĩrora ta kĩhinda gĩkĩ tũrĩ for the last like 10 years ũrakora andũ nĩ maroragana mũno
thĩinĩ wa ihiko either mũthuri akoraga mũtumia kana mũtumia akoraga mũthuri na makoraga nginya ciana ciao. So niĩ ngiuga mũndũ angĩnũte na ka red flag, the best thing nĩ mũndũ eherere tene na tene. Tarĩu ona hena kanda ĩno ĩrorete kĩrĩa haha borithi mũthenya ũngĩ-rĩ, ona yo gũtiĩrĩkanaga nayo nĩ madam nayo yakorirwo ya mũgera ngero ĩno ĩrorete mũthenya ũngĩ ya no nĩ igũrũ rĩgiĩ na tutikaiginoage tu red flags tu ria twaumĩra rĩ, we should not ignore. Otoguo your dad akwĩria nĩ wega tondũ wa ciugo icio cia ũgĩ rĩ, ũngĩona handũ nĩ wathirĩte nĩ ũkwanja handũ kũlose your life na maybe na mũno your life tondũ ũkĩna life yaku we mwenyewe ndũĩ no kũrĩa mũtikire mũragĩa ciana kana ona mwĩna ciana, but nĩ wega we you love yourself. Ũngĩona handũ you be careful. Na then no nĩ tũrania atĩrĩrĩ, ũhoro wa justice thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya tũkaiguaga mũndũ nĩ oragwo na ũngĩ nĩ oragana. Ndiĩ muonaga atĩ ũhoro wa maũndũ marĩa mekĩkaga thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ, tondũ nĩ ũkũigua nginya mũndũ ndeto ĩrĩa yatwarwo igoti-inĩ nĩ ĩrakuhĩrĩria tarĩ guo kana ona ũthuthuria wathuthuria ũkaigua mũndũ ũyũ eho, but ũgacoka ũkaigua ndiĩ muonaga atĩ ndeto ĩno tutakinyĩra wa justice rĩ, nyambe njarie handũ haĩgiĩ threats. Last year nĩ ndirikanaga kweri twathiĩte mathiko ma madam ũngĩ etagwo sijui pastor Elizabeth. Ndiũ kana no maririkane. Na tũgĩkigiaga time ga gwĩka mamu wao interview. Na nĩ ahithũririe maũndũ maingĩ mũno akiuga ũrĩa mwana wake athirĩte naguo nĩ andũ akĩragwo nĩ akũragwo baina nĩ atĩa gwathire nĩ akuire na agĩte muoyo wake. Koguo nĩ wega mũno we wathirĩte nĩ mũndũ tigi kaũndũ kau serious mũno ũtige gũkahutia. No ũhoro ũyũ ũngĩ wĩgiĩ justice, niĩ gũkũ Kenya no tuge for the first time no tuge nĩ kora igoti nĩ tukiuge nĩ ragĩkuire bĩa tondũ thaa ici andũ nĩ makona enyewe kwĩna gaceneni ka mũndũ nĩ arĩonaga kĩhoto wathiĩ igoti-inĩ tondũ nĩ macira maingĩ mũno manakua. Nĩ mũkũririkana pastor fulani waũthania na ngari yake na kabati barabara ĩyo nginya ũmũthĩ ndiũĩ kana family ĩyo nĩ yao justice. Nĩ gwagĩthire ũguo wĩkĩhĩngĩca na gũkiũrĩkana ngatio ũguo kũringanĩte na ngari maruta macio ũkoraga andũ aingĩ mũno rĩu nginya andũ nĩ makuire ngoro igũrũ rĩgiĩ magoti, matikona mwĩhoko igũrũ rĩgiĩ magoti. No gwa thaa ici rĩ nĩ ndĩrona kwĩna ga changes kidogo tũkũ andũ nĩ mathiĩ igoti-inĩ rĩ andũ nĩ maronaga justice. Niĩ I think bũrũri ũyũ witũ wa Kenya justice nĩ ĩradelay mũno, ũgakora nĩ kĩndũ kĩratake onakorwo no ũthuthuria it is taking too long. Nĩ ngũririkana tũcoke ũhoro wa Jeff twakĩrirwo kwĩna emotional battalions na igoti rĩatagi kũringana na facts na direge. No honestly tondũ kũrĩa mwanake ũcio akwĩrĩire tondũ kwarĩ na andũ nĩ ndiona ta gwabuatĩrĩirwo ũrĩa mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire ũkĩringithania na ta story ĩno ya mũndũ gwĩtwo Njugi nĩ ya actirwo very fast na nĩ ũhoro nĩ ũrona at least kwĩna progress. Ũyũ gwakiririo ũguo gũtirĩ ũndũ tũrĩ twerwo ona tũtikĩrwo basi wega nĩ kwĩyũraga akĩyũragire angĩkorwo nĩ ũguo, tondũ ingĩririkana wega mwanake nginya nĩ athikũririo na nĩ torture gwĩ mũciari na andũ a family ĩyo na not even mũndũ ũciarĩte kana mũndũ wĩna a sibling nĩ kaũndũ ka affectirie andũ aingĩ. No tũkĩrwo tondũ twakĩrĩ the emotional battalions na tũtiakĩactagi na facts, niĩ nyonaga bado hatirĩ kĩhoto kĩagĩire handũ hau. Njoke ndĩmũcokie ũhoro wa sister ya Kanyari Scarlett, onake ndarakwĩrĩirio gũkũ ngĩigua nĩ mũndũ ũratũrĩte mũrimũ agĩthoma ndarakoretwo ikarĩte Kenya for so long.
Okay, mundu no auge ati ni Ngai urarihiria maria family iyo yaneka andu kana uria mana scam andu. No mundu akariganirwo ati ni muoyo wate. Gutiri mundu utari na kihoto gya gutura. Yes, na nyingi andu matihuanaine, tumite ndemwe no kwi muici, gwi pastor, gwi ki, so andu matihananaga. Na ndiagirwo gukua, ndiagirwo ati nie tondu ndi mwega gwitu nacio angi ni mikora ati ninabebwa pia mimi ni kama yes, andu makome andu tofauti. So I think the best thing ona korwo mwiritu ni agithikirwo still ni muigwete andu no tiga kunyitwo. Yeah. You see, just to add on your point, Lina, hamwe na point ya wadu wali. When you talk of justice, it's a long story. Long story as in K. Majaji maya ma Kenya ri kana andu aria mathiaga ku akademete majaji aria mathiaga na magatua macira kana na thuthuria. Ndu jaji atuaga cira kuringana na thuthuria uriho. Mundu mwanjeraga atiriri one lawyer ajirire ono ngihura mbica wadua agitinia mundu hore mbica na nima no ahura mbica na nioneka na ke jaji ndu jaji mo hokihura mbica na kuria gutuike riu wadua niwe twathie guthitangania atinia ke ni oraga mundu X kana W. If you can convince jaji wadu adekete ugu tiko wadu agetwa adira with the facts cio so mwenda guthie uka you short the job ndakiyaga augaga we mulalamishi sijui na nani we present case nawe defend yourself blah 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 blah. No adwaya hali they are all Kenyans etiguo majaji ma division kwa jaji ukoragwo kana andwa matua macira ma majaji maya kana na mathuthuragia ri they are all Kenyans. No ndiciragia ni tondu wa andu akwaga mitugo na ukorwo mewira. Let me go by that twi wira mundu ucio nange angenyitithio kanyamu ri ti othe kuri andu onaga kesi kana jaji ucio ni mundu onatendaga ona kenia gutuma andu ake mathie magagithuthuria ange akuigana no ugakora ati ni tondu wa ukorwo twina mitugo itari miega wa andu ari muno compromise justice niko likana heka undu kerago ndikane regime ya Kibaki kane yale yao heka gasroga ni gathiaga muno aga is you can hire a judge aga can buy you can hire a lawyer I can buy a judge heka gasroga ni gathiaga uguo yani andu makenda kwenderia andu guo makoni ate we guti undu hana we thio ka hire lawyer ni ande akigura judge yani heka undu gathiaga uguo ndio kana hindi ya Kibaki gwathiaga kaundu kau gathia na mbe koguo ni wega twire andu atiri gutiri mundu taina right ya gutura na gutiri mundu wina wiathi wa kunina uri ungi na nikio nginya bururi witu wa Kenya wakinyira handu ri hokiuga fa mwena wigi uita andu ri so ukakiohwo maisha no thu ni tochenge nayo ngabo kihuro rithathi ugithi so ni tukirore no wega tukaroraga maundu na then tukihutie tu handu hau hariri ha mundu wa twikane atuika upset ni akirakara muno na hatiri undugi na ithu tukinyaga handu hau tukana andu magikinya handu akuigwa ni ukwenda kuraga no wega menya ati mundu fena right ya gutura na gikukia mundu it cost a lot na njiraga andu guko kamera atiriri ugika mathafu mbeca ile tumikaga gikukia mundu gukuitwo ri it's a lot of money cingikira maundu na then mundu ucio coke umuhe okay akua oragwo ari na miaka 25 mwiritu ucio kana mwanake ucio miaka 25 supposed to gukorwo agikua ena miaka 50 so miaka 25 ri nwa munina yani nwa muima ya gutura ngwenda urore uteithio ria giakorwo uteithio family yake ona riu kugia mutumia da kugia ciana kana ki all those 25 is ulere expenses icio ciothe otho ni mundu we haria kwambia ku ati unambia gucieta mugiku okay sawa sina shida ni mathabu so mundu ucio kwenda urore uteithio ria ngetwika thiine wa uteithio hariwe family yake na society iyo yothe ri no amenina na ni yathira so ni garama kubwa sana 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 yes gucokia thutha tukiaria uhoro wa justice ndaririkana was it a documentary or something ya Musando mukuririkana Musando yeah na nidronire family yake iritu karia moragirwo nako makiaria
makiuga okay kesi ndĩrĩ yathi na mbere nĩ sawa no family ya Musando he mbia maheirwo o mararĩraga makauga ithuĩ nĩ twariganĩire nĩ ũrona gũkagwa na okay thirikari ĩrarora mwena ũmwe kana nĩ tondũ yake andĩkĩtwo na thirikari aya makĩriganĩra rĩu ningĩ ngwenda kuga ũhoro kaũndũ wahutia ka circumstantial death ta kairĩtu kau ũgekora nduma hau no nĩ wekora na at some point nginya ũhoro ũyũ wa Joey niĩ ndĩrageria gwĩciria no meonake no ekorereire kĩũndũ-inĩ akorwo nĩ marĩ na ndũgũ ya kando akĩrĩ ona maribĩ ũyũ agĩũka kũragwo agĩkora hau na ngiuga ũguo nĩ tondũ wa nginya hena mwanake ũraririe arauga atĩ etĩkĩra gũthiĩ gũkua na thiri andũ auge arĩa moragire ĩngĩkorwo nĩ gũcutwo acutirwo guoko nĩ mũndũ ũngĩ no ndangĩhota kuga ndĩmũhe scenario ĩngĩ ya hau haitũ he mũtumia mũrũme amenyerete oka hwainĩ mũrĩu akamũhũra marĩ andũ ya wela akamũhũra hĩndĩ ĩmwe nĩokire mũrĩu na akĩmũrumia mbara njũru mũno in the process ya kwĩjidefend oire gĩcicio nĩũrona ndĩna marakara makwa naniĩ nĩ kũhũrwo no ngĩjidefend njoe gĩcicio agĩũka kũngũtha ĩkĩmũthece akue self defense nĩũrona ti kwendaga no niekora kĩũndũ tondũ ti kũmũtheca we nĩ kwĩjidefend ngwendaga kuga atĩa kwĩna ikuũ ingĩ bado wĩkoraga mũtumia ũcio nĩ yahingĩtwo Lang'ata for like 20 years nĩ ndĩaraumire nĩ gwĩkora kĩũndũ-inĩ so we weigh all sides kwĩna njũragano kwĩna mũndũ wĩkoraga na kwĩ mũndũ ũkoragwo akĩjidefend na nona kaũndũ kau by the way wadirikania madam na nĩ njindoragĩra mũno gũkũ ndekĩte interview it was a self defense no gĩkamenyeka nĩ self defense rĩ mĩaka mũgwanja nĩ aikara thĩinĩ na nĩ acokire akĩregwo nĩ andũ ao nakĩ na haha mũrera no Ngai nĩ aheaga mũndũ kamweke kangĩ ga gũtũra ngũmakia kaũndũ kamwe na ngwenda both of us kana all of us tuthiĩ twĩke research nona 80% ya andũ arĩa makoragwo njera kana 70 they are not guilty although he mũndũ wagioga akauga atĩ njera gaũtithiagwo nĩ andũ a thoko he kaũndũ aragia gatarĩ kega na reke ngwĩre kaũndũ kau wauga kĩũndũ gĩa gwĩkora no kũrĩ kũndũ raithi in fact no tũre mĩaka yaku mĩingĩ mũno ũtarĩ wathiĩ thibitarĩ no na njera ndakũbucia tarĩu na tũngĩka kaũndũ hana twĩkore njera o haha ũrona tũrĩ ha kamera-inĩ ĩno kuohwo nĩ raithi mũno kana warie kaũndũ yeni warie kaũndũ ũguo wĩkore njera na nĩ andũ aingĩ mũno marateceka thĩinĩ wa njera na tũtiho gũteterwo maramari no marateceka nĩ gwĩkora tarĩu no iga family ĩyo auga ũhoro wa Musando kaitũ kau makĩrĩ nako rĩ okay nĩ gwĩkora maybe they were in love kana left marĩ in love okay they were in love rĩu athiĩ atĩa nuona ũgekora so kũrĩ maũndũ mangĩ ũtangĩhota na rĩu thĩna ũrĩa ũrĩho nĩ atĩrĩrĩ wathua na Kate he maũndũ ona ũngĩka atĩa you cannot prove no he kaũndũ kũrĩ kaũndũ ũtangĩhota kũrũgama uge atĩrĩrĩ take makĩgwa mũrauga ti he kaũndũ ũndũ ũgekora okay unless Ngai akarehe gĩscenario fulani yani ndũngĩhota kũprove atĩ ũguo mũrauga nĩguo kana tiguo so you just find yourself thĩinĩ wa ngũri ngimĩte ngũri ũrĩa gĩtagwo ngũri na kuma thĩinĩ wa ngũri ũtiga Ngai tondũ ũngĩthiĩ thĩinĩ wa social media rĩu ndĩrageria kũimagine mũndũ ta Irũngũ just an example kana ona andũ arĩa makuĩte merwo mũthĩ ũyũ Stacy that just 5 minutes talk to us na ndũkaheana malongano wage talk to us what happened akina Elizabeth Bishop Elizabeth akina na Masekeino na whoever okay what happened yani no matherie maũndũ maingĩ
na riu tucoke maundu mangituma maundu mange macenjie but riu thina wiho ni atiriri nguri imwe ona ungigeria kuga no gaitu Iwa ukirwa atiriri ndimucokia thutha kidogo yes iguru rigie justice hena gaciroga nigakoragwo kuo kaigua andu makiuga justice delayed is justice denied is justice denied na kaundu kau ukona nima kihoto nĩ gĩikaraga mũno gĩkoneka na andũ innocent mũno nĩ mathiaga njera tondũ Bamaswa kũrũngiuga na nĩ mũkũririkana magoti yake njuge thĩna ona mũno niĩ ndionaga thĩna bado nĩ ũkoragwo na DCI ĩyo sector kau nayo kona thĩna na magoti makona thĩna na ndĩrauga ũhoro wa magoti nĩ mũkũririkana nginya retired president Uhuru Kenyatta atũraga anegenaga igũrũ rĩgiĩ magoti angĩkorwo mũndũ ũrĩa wĩ harĩa igũrũ biũ nĩ arona harĩa hena thĩna we wa kawaida nĩ ũkona kĩhoto angĩkorwo we ndarona kĩhoto we wĩ haha thĩ nĩ ũkona kĩhoto thaa ici Ruto nĩ mũraiguire ũrĩa araugire igũrũ rĩgiĩ magoti araugire maya haha handũ hatirathiĩ wega koguo ũkonania nĩma judiciary ina gathina gaka nĩga ndiũĩ na lazima macenjie njigua ũkĩrwo anga no ũkaigua mũndũ akiuga atĩrĩ andũ amabatiĩ makĩrutwo thakame ĩrĩa menayo mekĩrwo thakame ĩngĩ fresh tondũ njuge ndĩrauga ũguo nĩ rĩrĩ corruption nayo nĩyo ĩtũmaga maũndũ maya nĩyo ĩtũmaga andũ mage kuona kĩhoto kĩao rĩu no woka rĩngĩ wĩna cira ũkamba ũkahaka DCI moga gũchunguza kesi yako we wĩna mbeca we rĩngĩ woraga na rĩngĩ na mbia ũrĩa woragwo family yao rĩ matirĩ kĩndũ wĩna mandũ acio nĩ makona kĩhoto we wĩna mbia rĩ ũgathiĩ harĩa hemwo DCI nĩ mona mama we nĩwe woraganire mena nginya evidence ya CCTV na kĩ magoka magakora ũkĩtũnengere kamita kamwe ugathiĩ ũkamaneke kamanendia cira ũcio wathiĩ na mbere rĩ ũgathiĩ he jaji kĩkĩ ũgakĩhakana so cira ũcio gũtirĩ handũ ũgathiĩ ever ũgakuĩra hau inyuĩ mwĩna ũira mama mũkarehe nginya media-inĩ gũkũ tũkona nĩma ũyũ nĩ kũragwo ũragirwo no ũragirwo na njĩra ĩno no gwakinya gũthiĩ nĩ atĩ gũthiaga cira ũcio ũgakua ũkaga kĩhoto ũkerwo indo iria mwarehe rĩ nĩ nulled yani gũtirĩ kĩndũ kĩra make sense hau ngona hau judiciary nĩ ĩgwaga na DCI hau rĩ nĩ magwaga na nĩ matũmaga andũ aingĩ mũno maimwo kĩhoto kĩao igũrũ rĩgiĩ ũkoroku wa mbeca exactly na in fact hau agweta tu mbere ya kĩtiarĩtie rĩ ũhoro ũguo agweta ũhoro wa justice kana ũhoro wa majaji system ya twinayo ri he ndaiguite moka na kaundu ndironire judiciary igioka na system na I wish it can work tondu nete hindi ingi mathiite njera-ini na uguo ni meguthondeka magoti ku hau watu askizwe tondu ni ukora atiriri ni wathire wiku nduri wakiri nduri mukwaririria nduri anything no turaga ku muzunguko uguo maraundi andu nyune ne makwamukire yes ona ni wariganire yeni totally uri as long as mundu neigwe kati ni agane wanyitwa agakiri ndu mabia kwihoro mo anyidi kwenda gwitanio na ki so korono makona ga system na matigetike gutuka corrupt that's the best thing skiza huyo mtu tondu maenda kudila na mundu direct we matuka ko hetai tell us uguo desha hiyo system no yoke then uhoro wigie andu aria mekoraga thina ma situation mamwe ri tari macio ngaigua okota msado for example muitu ucio mari nake ri ona uthirikari still nagire kumenya ni magire gwika kaundu he Bibi Pendo eta kwa Bibi Pendo muthigari wahurite rithathi uguo somewhere gathi hai so kono muririkane mbere yake itu kauga gite justice yako ri people watu wali fight as in walingangana so ginya maundu mangi ma common sense tondu ni mano hurire rithathi nduri mundu muthigari ni mundu emis kuria kwendaga kana ethie hiwaya ethie kuria guthi so ni wega tukaroraga na majaji zeitiro no magitwiroragĩra ri na mawakiri ri mbere ya wote mbeca icio roya ri tondu na makindwe ndaiguire kundu ati ni manyitanagira we nduri wakiri warugamirira uyu na ndi arugamirira uyu we
uritu hana atia haitu akimbiria mwena waku wambe ndukobore andå nä macio wanajuana so reke tugerie guteithia andå aitu na above all ku fight justice na mumenyo na inyu gukora muohetwo ri nä kaå ndå kanini kä tä karä ndå kugaga for the first time tuturite turirite justice ya Monica nä kå ronekana nä ta kwina justice no reaction ya Wakenya muramionire hona we rä u ndandäkania nginya kavideo ndä rakionio roku Ego makiuga nä mari safi yathie njera yes Akenya ta makamati matina kena kejuge majority ri matina kena namo marauga no ko nä maheni mwanake ucio nä muci no kuringana na uira uria wagitwarirwo igoti-inĩ bakionania nĩ ma mwanake ũyũ nĩ wekire gĩko kĩu na nĩkĩo aragĩtuĩrĩirwo kĩnyongo na niĩ ngwamba gũcoka he mwena wa Mariku yes nĩ ndarigwo nĩ kĩwe atanatwĩrĩrwo anything anyway ona korwo ndikĩrĩ na background ya maũndũ ma igoti-inĩ but to me I think she deserve maybe a punishment why ona korwo nĩ kĩũndũ ekorereire thĩinĩ wakĩo tondũ onake mwanzo nĩ ahenanagio akigeria kũhithĩrĩra Joey na onake Joey kũrerwo nake kwĩ kũrĩa njichanganyaga hau atakĩrĩ na mũici na mũcũthanĩrĩri but you see ngũriria atĩrĩrĩ mũndũ gwetwo Kate ndĩrenda gũtetea mwena ũrĩkũ kana ũrĩkũ no ndĩ nĩ kwaria nĩ kũgeria nĩ ritho rĩmũrĩke nona kĩrĩa waigĩrĩra metha-inĩ the judge go by that ũngĩhota kũmũconvince kaũndũ kangĩ rĩ ndona kũrĩ andũ mathiaga ũkaigua nginya mũndũ harĩa nĩ athiĩ nĩauga kaũndũ rĩa mbere athiĩ harĩa agathomero Wandua nĩ woragire XW ũkaigua mũndũ ũcio auga yes I did that jaji ũkaigua uga mũndũ ũcio nĩ athiĩ arorwo Mathare kana kichwa iko Mũcũri ũkarigwo atĩrĩ mbere yũkĩte rĩ wambaga gũthiĩ kũrorwo nĩguo gĩcokia before you take plea now nĩ wamũcokia rĩngĩ ningĩ agokorwo rĩngĩ mũndũ akauga yes kaigua jaji ambagua mũndũ nĩ atwarwo okay ndũngĩmenya kana kũrĩ tũrĩa tũgaga hega kandi kaigĩtwo na haha rungu we don't know but I think nĩ kĩrĩa kĩigĩrĩrwo metha-inĩ nĩkĩo gĩtuaga cira niĩ ngĩciria I don't know maybe mũthenya ũmwe tũrĩgĩa na wakiri na kana one of the judge tondũ Ngai no atũhe that honor tuke atuerethere what normally but then tutatafuta moja tondũ meko na ndiramenya hena wakiri wa twĩrora haha ũguo no ko hĩndĩ ĩyo ngĩrĩru rĩtarĩ rĩngĩ tũgĩtara tũgoka nake atũtarĩrie yes atũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ ũrĩa gũgĩthiaga na mbere na tũrĩ o hau rĩ nĩ tũkũririkana ũguo Bamace wauga ũhoro wa mũndũ gwĩtĩkĩra nĩ ma nĩ ndaroganire he cira warĩ kuwega story tũregĩthire na Kate ka mwanake ũrĩa ekĩndaga gũsacrifice nĩ mũndũ gwĩtwo Onyancha na rĩrĩa ndĩrathire gwĩka research yakwa kuona Onyancha kana akĩrĩ o njera kana nĩ akiumire na kana kĩrĩ ngĩrikana atĩ mwaka wa 2008 nĩ erĩkanĩte nĩ oraga airĩtu erĩ na agĩthiĩ igoti-inĩ agĩtĩkĩra no mũico mĩaka 3 mĩthiru ndĩraiguire nĩ kwaregire kuonania ũira mũiganu no igua nĩ athire igoti na agĩtĩkĩra no borithi kana arĩa magĩkaga atĩ wĩra ũcio nĩ maregire kũrehe ũira mũiganu wa kuonania atĩ mũndũ ũyũ ndoragire nĩ ndĩreyũria maũndũ maingĩ mũno ũrĩa ũkoragwo ũgĩthiĩ na mbere na nĩ mũkũrikana nyingĩ gakesi kangĩ ga kijana ũrĩa woragire hakuhĩ famĩlĩ yake no Kiambu ũrĩa wanine gũkĩrwo nyingĩ nake mũtwe ndũrĩ sawa no sawa twĩ hau ha Joey Akenya matina tene as per expectation andũ mainaga justice for Monica justice nayo yoka andũ me mwena ũrĩa ũngĩ he is innocent sijui nini gakorwo ndekire ũguo ũkarigwo ta andũ mendaga atĩa no hĩndĩ ciothe kwana mũna thĩinĩ wa scenario yothe ngiumĩra rĩ there is other side of the story ta rĩu twĩka content no mwĩke content fulani na mũndũ ajaji ũrĩa kwenda tondũ ngwĩre ta rĩu ona gũkĩ andũ mautire rwĩmbo oku ndĩraciona oku uko tu ta rĩu ndĩraroraga nginya mũciari especially mother wa nyina Joey no gũcenjeria cenjirie channel okay siko ubaya
uria ageragia kuga ni mwana wakwa okay ndona ke no mu Kenya macio no maoni make koguo sometimes ri to nginya bae some Kenyans uria maruga no igwa nginya marakorire maruga ni mari safi athie njera ona kore ndo maandikite giko kingi muno hau ati ona mbere ya thiete agakuragwa ngiamba o maoni mao no Kenyans I think sometimes to move he maundu ma to move ni wave tondu ta hindi oragwo nginya kaitu kau getagwo Ngamase somebody koragwo hindi ya university fulani kiona changamukite ki emotions kiari ku ki emotion we kiundu kiari ho so I think Kenya to move ni maundu na heki ku nginya kihute gitau ni kurikana Mota Jeff katumutumire tuna may he rest in peace uri andu ma content creator andu everybody uguo kumulika tondu hari kiria kirama hype but now at the end of the day now riu muthu toko no uri atiriri case ya Jeff yathiri atiri ndungihota kukahaka maini gete by the way ni gwathirio na gugithiuna you know so kuri Kenyans ri ni njuga ati matigirwo room ya mundu kwamukira uria kwenda no ture ndauga ndituika content no hata kuigwa atiriri handu cio makumulikaga mundu fulani so ndungigiria mundu ucio ndui nimeciria makucifikiria vile uria kwenda gwiciria no weta kuna nduri ku maybe we kwenda kwaria kaundu kau tau no nginya ndetu eno na tukona uko andu magitwandikira ukaigwa nani mundu itu ndaonegire justice una nona kaundu koko jamori kaundu fulani no nyende 1 2 3 koguo Kenyans na no maguthiaga na mbere na kwaragi kwaje riu mwenye uri riu ndikio ka mundu akinya guitwo ri niko kimenya kagaitwo muthi kana I don't know what happened I don't know tutathiete hau he kaundu ndaririkana hau wariririo horo wa rwimbo rurarutitwo na andu marakorwo na mixed up reactions no na kuhura mundu cio to a point ginya makoga mathie anga ma unsubscribe anga matigia kumfollow mundu ucio na bitu kama hizo ugakora kwina wakiri mugima ukoragwo very vocal thini wa social media akiuga so long as mundu ucio arakinite rwimbo ru ndanaiya kana ndanoraga kana ndanaruma mundu rwimbo ru arainire mundu ucio ni adisabite kuringana na giko kiria ekire ngari gwatiriri ta twagite itagwo humanity yes o mundu tondu okay ni sawa ni uraganire ni family yao yoraganire no mundu ucio ena family yao ona uragane kwiragwo blood is thicker than water ona mundu ucio wina turi aciari true na ndui uciarite ki maybe in the near future you don't yes true waga gukorwa atiri ugoka kumena mwana waku tondu ni anenehanie ka kiundu ona ni gukora atiriri it's like you are celebrating itariri na ndimetaga wachawi jitikiria ituna gitio kinene muno uria katuona wadua wacha tumuone ukigo mundu thaki tuone ndamwendagira wega akogwa wacha tumuone agothi etegera downfall yaku kana yakwa kana ya mundu uri ungi so now ni wega tukamaithaga atiriri andu aya ndikwenda kuga ati tondu ni gusaidi na mwena wegie irungu no ginya maundu mage ginya riria justice kana riria gwakuo ni wega tukamaithaga ginya feelings cia andu aya tondu arorire mamwa by the way I took time ndathire ginya YouTube riu ndiramurora akiaria ndorire tina riu family ni okay yes mwana ene atuyo ni akunyogwo that is it okay nyina kirona still faith in ethikia atiriri maybe justice ya sani yake no ekoneka so no wega tukaroraga miena yothe naguo ningiwacoka mwena uyu ungiri wa brother one of the relative ya moiretu uyu uri he kaundu araugire yes undu ucio no wekika uguo but my sister die kawe sister kana cousin ni sister ya ndagicoka ndiona mundu ena kaundu angiuga you know no guo no kai no change okay ginya he dia hojirwo was it Citizen na he kaundu ugire ndarakena ati ni justice makugia tondu mwana ondangicoka no arakena tondu mamu wao ni akuhona tondu kuma riria kiundu kiu giekikire aturite na thina so it could be he mundu ria wahatirwo muno especially mothers mothers ni tuiguaga the pain and like okay jenda kuga like but anyway tikia uru no mutumia ni amenyaga yani ruo rwa mwana muno
ndikwenda kuga gukira baba, no ina touching wa mama sana. The same case na Monica, the same case na mamu wa Joey. Mamu one ararugamire na mwana wake, ni urona ginya atwirwo kioho giake. Mamu one arathi kumuhimbiria na makaona ta marariganira. Niki ona eki no mwana wake. Nwanyita. In fact no guduragia diuragia tirire wadua. Tari mundu ni oraga bila kukusudia, maybe it was a self defense. Na riko ni hokaga forum atiriri. Na by the way I remember na dio kwa 19 cigana. Somebody hidio ona maundu ma mokaga jaini citu matiokagwo muno gokagwo ni channel ici powerful. He family imwe ya reconcile na jigwa nginya umuthi they reconcile ile si ya kujifanya kabisa ile genuine na they became friends and they grow together. Itondo ni maikarire thina makiona well it happened. So what next? Twagie kufuja head. No riu ni ukoraga atiriri hindi maruta maya mekeka ri riu grudge ni mataga wega fiu muno. Ni mwana witu sawa, mwana witu ni mwaragire wadua ni arekererio, tunaanza kukuhunt na tuka make sure nitwakufirisha ile kaudu tukakufirisha. So I wish nitugiaga na handu na he judge ni judge wetagwo atia when research gakwa ni kugeria kula ni judge. There was a judge somewhere uikaine muno thina no ni hithaga muno ni judge no ni counselor no ngitwiro ka undu he's a hey na we ndamtafuta we ni ngugeria kumenya no judge ucio niguo ekaga no eko where you guilty no agiria gwiko na ni ukuho miaka igana no what he does or she does acoka gaeta parties iria cross taikarai ha they take cup of tea okay ucio ni ohuo but inyuinywe riri parties ici cieriri no nyetu tuthi mwambie ku move yani ni jaji we ni kumenya uri etagwo tondu kuri hindi agatendete kaundu no agicoka kihitha chini ya manjugu ndenda kumenya kama undu yani ni arehaga andu handu hamwe na iko ntukoya na kaundu takau tondu hageria ku imagine family no ri ino ya mwanake na ya muyetu ri ni kuri handu makapatana kana ni kuonana yule ni so and so ono ngimukora handu ri that is it tutikiuga atiri icio ni ciana wambe twakiruci ciana tukiuge undu cio ni guthie thuru ni twaruci ciana cieri ithu twa ciari na family ri can we move ahead hatari na uthu koguo maybe I wish nitukoragwo na kahinda takau andu makari concern na makarora makahota kuona mbere although it's not easy to twario horo wa mundu wathire ndagacoka mundu aina potential mundu aina kiroto na kioneki no ndagacoka. I wish we have yes ndimucokie thutha hanini uhoro wigi andu innocent uria manathie njera karogano kangi ningi ndironire kana miaka ta ino uguo ka mwanake wathiete njera nduka ni mwaka ndo hetu ni ndo wa gutege padi ate ID re au agathia na ukupai ID ikiurira ngari ĩrĩa yũrire rĩ mwanake ndathire gucugurika guthikũ ripoti ona agĩcokirie agĩthiĩ akĩreplace ID ĩyo yake nĩ yahũthagĩrwo mũno gũtabania njũragano na ni aici acio target yao mathia M-Pesa-inĩ makaiya na magakũraga mena mĩcinga na kĩu rĩu mũthenya gĩbanda gĩtia kĩmenyekire nĩ kĩang'ania kanda ĩyo ĩgĩthiĩ gĩcario ĩkĩoneka igĩamba ĩgĩthiĩ gĩkĩo thĩinĩ kĩũrio we nĩwe gwĩkaga njũragano ici kiuga cati kanda ĩyo na hĩndĩ ĩyo nĩ ihũka ikorwo Nyĩrĩ nĩ ihũka ya Nyĩrĩ kiuga cati njĩkaga atĩa no gĩbanda gĩkĩ kĩauma ũngĩtetera atĩa pamesa ndũngĩtetera no igua tiyo ĩkaga ũguo ĩgĩthiĩ thĩinĩ nĩkĩikarĩte kũu rĩ rĩu ona yarĩ ya kuohwo maica muthenya wa rĩu tuge nĩ ta ũmũthĩ ĩgĩthiĩ ĩkĩrutwo kĩng'oa ndiũĩ kana nĩ kĩng'ong'o ĩgĩthiĩ ĩgĩtwarwo na hakĩrĩnyaga kĩmũtitũ fulani kande wĩgĩtecwo mũno nĩ macidi macio gĩtecwo mũno kĩũragio no kũũrio rorio we nĩwe woraganaga
we niwe woragana kada na weretetera kamera ni tido ukadaga rĩrĩa yakĩonjenga te kũninwo rĩu biũ rĩu kũmerethera story no mĩona ũramera no matiraigua na kĩmera ndĩrenda rĩu twĩre ma kana nĩwe woragani kana tiwe woragani kada kĩmera niĩ rĩ ndathianga pipeline ngĩte gĩbandĩ na nĩkĩo ndĩkĩ na ũguo nĩguo gwathiĩ kĩũrio no report nda report na ngĩheo gĩbandĩ kĩu ũguo nĩguo gwathiĩ andũ arĩa rĩ mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ nĩgetha ĩgĩthiĩ gĩtwarwo kũrĩa rĩu kũrĩa andũ magĩtagwo kũrĩa kĩnyongo-inĩ rĩ nĩ yagĩcokirio kũrĩa no mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ borithi rĩ nĩ mathire harĩa cini-inĩ gũkĩoya rĩu no igua hĩndĩ ĩyo ndigwĩciria matioete ũira mũiganu mũno gĩbandĩ tu monete magĩthiĩ he andũ arĩa moragirwo makĩoya fingerprints makorire fingerprint icio ciratwarana na gĩbandĩ rĩu hau nĩho mwanake ahonokeire itu kana gũcabu kĩoho kĩa maica njera Hugo kwanza ndaririkana ũhoro wa kũgũra thimũ cia second hand he mwanake ũtũraga Kamiti tondũ endagia Sirius harĩa Thika main stage na kũu Kenya mpya cikuagĩra na agĩũka ũrĩa ũngĩũrio nikuzie simu ndio nĩ thimũ yarĩ ya goro I tend to think yarĩ iPhone akondirahĩtia na akĩgũra agũrire anga ngiri 15 after some days okire kũgĩrwo harĩa arutagĩra wĩra makesi tondũ ũrĩa waiyirwo thimũ nĩ kũragwo ũragirwo akerwo agĩ producer arĩa mamwendeirie hawajui nginya ũmũthĩ ũyũ I think about this nĩ ta mĩaka 10 na kĩndũ o thĩinĩ nĩ ũgwĩkora o thĩinĩ yes narĩ anake arĩa ũĩ kanitha-inĩ nĩ andũ a present worship nginya andũ arĩa mamwe nĩ moĩ atũrĩte arutĩte wĩra hau ona ndangĩ and everything nowe ekorire thĩinĩ igũrũ rĩgiĩ thimũ ya second hand yes gwĩkora nĩ raithi na tũrĩ hakuhĩ kũrĩkia rĩ nĩ ngwenda tũhutie atĩrĩrĩ tondũ nĩ he bata kwaria ndeto ĩyo nĩ tondũ tũkĩarĩtie nginya ũhoro wa kwĩkora mũndũ ohetwo ũhoro andũ arĩa mabĩkagĩra andũ story as in ũgakora mũndũ nĩ afixwo ndio kana mũndũ nĩ rũgano rwa mũthuri wa fixĩtwo atĩ akani anyitĩte mwari ĩyo ndarĩrire ndaiguire ruo so now ngwenda tũhutie tũgĩthiĩ tumĩrĩte ũguo andũ arĩa ũiguaga mũndũ nĩ atũrĩte endete kaũndũ fulani gũka fix akamenya ngũhũthĩra kairĩtu gakwa fix mũndũ fulani kana tũthondeke kĩgenyo tuigirire mũndũ fulani nĩ ekaga ana rape aneka what is your opinion tikonage kaũndũ kega na kaingĩ ona mũndũ ũrĩa ũcabaga okay I don't know the intention urohithia mũndũ you benefit in which way no nyende kũmenya yani intention ta mũthuri ta ũcio tondũ nĩ kana menda moya indo kana arĩ na indo ndiũĩ the intention tondũ na gũkũ gwitũ gwĩka mwana ndikana nĩ wenderaga kĩarĩtwo the same case nĩ karĩ kairĩtu kana kanini nake no kamwana kanini na we agĩtwarirwo ĩtagwo juvenile na agĩthoma wega nginya UN akĩrekererio no you don't know the torture na damage yako cire kwĩ mamu wa mũirĩtu tondũ by the time kesi ĩrokire gũthira oro rĩu mwanake athomete university we bado akĩmonitwo something of the sort tondũ no narĩ under 18 akĩnyitwo arĩ around mũndũ wa class 8 hau na you don't know kairĩtu gaka nĩ kagimarire na nĩko gatũmire cirothire nĩ mamu wao nĩ neighbors mamu wao niwe ũrĩa ũngĩiguĩra mũndũ wĩru tondũ nĩ arathi na mbere ũkenda ma waste beer ciao mũgĩkĩci kana nĩ mũrenda kũrĩhwo karĩ kaũndũ ta kau and you don't know the kind of damage tondũ kairĩtu nĩ gagĩkũrire na gakĩyaria o toguo mũirĩtu wa mũthuri ũcio ekire gakiuga ko gatianyitĩtwo kĩa hinya nĩ mamu wao wa gakochi okay adua ũguo ũhoro wĩgiĩ kĩgenyo ndaririkana ndĩna mũrata
mwana tocio etagwo Michael Kumu Kadeo ri aigereirwo nĩ anyita mwana kĩa hinya nĩ handũ yandĩkĩtwo thukuru chef kuruga mũndũ wa kuruga kũrĩa thukuru yandĩkĩtwo nĩ ga private yarugagĩra ciana so mwarimũ he kairĩtu ameragĩria mata hamwe kairĩtu gaka rĩ no igua nĩ ga primary kairĩtu gaka rĩ nĩ kendete Kadeo ĩno ĩramarugĩra ndiũĩ kana irio gagĩkagĩrwo ciana nyama na nyama rĩu rĩ mũthenya ũmwe rĩ mwarimũ akiona Kadeo ĩno ĩna kairĩtu mũtikĩrĩ ho kĩmwana mena kairĩtu ũguo mũgĩtwarana ũguo andũ to makĩaragia nĩko mwana mena kairĩtu ĩno mĩa mwarimũ athire mũciĩ rĩu gwa kairĩtu gaka akiuga atĩ ndona mwana wakwa anga akĩhũthĩrie kũnyitwo kĩa hinya ndona mwana waku akĩnyitwo kĩa hinya anga na haha mũciari rĩ wona nĩ mwarimũ wa mwĩra mũciari ta ũgĩthiĩ borithi Kadeo ĩgĩtwarwo thĩinĩ nginya ũmũthĩ Obama Kadeo thaa ici harĩa Kĩng'ong'o yohirwo mĩaka 7 ĩkauma 2026 andũ bamĩrĩ mandimandagi 100,000 was it 100k ama 200k nĩgetha cirothire Kadeo rĩ na no ĩkĩigua yendĩkĩtwo ĩrarĩho kĩndũ 5,000 indo cia kũruta biako na nĩ kaũiru ka mwarimũ wona mũndũ ũcio oho nĩ kaũndũ atekire but do you know gũtirĩ mũndũ ũngĩbelieve ũguo ngũria he ngũri ũtangĩrota kũrũga nĩ he ngũri wĩkoragwo gũtirĩ mũndũ ũngĩbelieve atĩ ũguo arauga not unless rĩu mũirĩtu ũcio eyaririe na to me nĩ mũirĩtu mũkuũ thaa ici nĩ mũndũ mũhiku serious thaa ici nĩ mũndũ na ndangĩthiĩ uge tima kwa nini kana onake makĩrĩ na ngwĩciria kĩdiri makĩrĩ na aciari kũringana na ũrĩa no akĩmenya mũndũ nĩ akĩendagĩrio nguo wĩ mwana rĩ kĩenderio nguo nĩ mũciari tiga gwĩka atĩ tiga na ũcio we kĩmaica mathiĩ na mbere ndũkambe kũrĩkia nĩkũhuhia ndahuhia tukĩrwo death sentence mũnyitaga nĩ kĩũrago gĩa biũ kana niĩ ndĩciragia nĩ ũikare kũu thĩinĩ na ũndĩ ũhoro wa bũrũri wa Kenya tondũ kĩndũ gĩtagwo kũũragwo kũhang'o rĩ irio irica ndĩronire handũ andũ erĩ nĩ treason nĩ kupĩre ya 1982 angetagwo Samuel Hezekia na Pancras Ochuki kĩndũ ta kĩu ngĩririkana so ewe wadua death sentence umeagĩrĩra nĩ hukumu ya aina gani niĩ ndĩmĩoyaga nĩ rĩrĩ nĩ kĩoho kĩa maica yani maica maku mothe kumania na hau ũrĩtũmaga gũtirĩ hĩndĩ ũkona freedom ya gũkauma nja so we ona ndiũĩ kana makĩigagwo na bungu arĩa kana he karumu ngwĩciria mũkĩhingagĩrwo mwagĩtecwo nginya rĩrĩa mũgagĩkua no kũringana na ndĩkĩrĩ mũndũ wa gũikara harĩa ngĩroraga tũmaũndũ kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria heka conversation ndĩronire handũ mũndũ akiuga ũhoro wĩgiĩ death sentence ũrĩa ĩkoragwo kũrĩa prison arageragia kuonania mbica ũrĩa ũkoragwo atĩ nĩ handũ anga mũndũ athiaga agatwarwo handũ kĩblock nĩ ta kĩrumu andũ hau mũtikona riũa yani hau na ndũrĩ na freedom ona kaba mũbungo rĩu ũrĩa ũyũ ũngĩbekĩte kĩrĩa ya kawaida gũkĩra mũndũ wohetwo death sentence maraugaga atĩ hau hatikoragwo nginya riũa ndũngĩona nĩ handũ hega rĩu mwĩra witũ twakinya hau rĩ hitho-inĩ rĩa Wanjikũ kũmũrĩka ũhoro wa ikuũ ũhoro wa njera citũ na maũndũ marĩa mothe tũcemanagia namo Kate ciugo ciakwa cia mũico yes
ngũrĩkĩrĩria na kaũndũ nani ndĩronire kandĩkĩtwo handũ nĩ mũborithi. Yes. Akiuga onao maigua mũndũ nĩohwo, they don't celebrate. Okay. Na matiĩkaga atĩa, matiguithagia mũndũ ũru atĩ tondũ toguo Joey turonire mũndũ ara celebrate. Okay, we expected that. Yeah, yeah. No gũtirĩ mũndũ ũngĩkenerera tondũ mũndũ ena family na ena andũ ao, na nĩ mũndũ andũ ao me heart wako down no ta gũkwĩrĩrwo. Yeah, yeah, sure. Koguo ndwagĩrĩirwo gũkenerera, na mũborithi ũcio araugaga onake eta mũborithi aneo mũndũ ũcio amũtware harĩa kũmũhingĩra, ndathia kũiguithia mũndũ ũru atĩ nĩ woraganire anga nĩ wekire atĩ aca, na ona ndakenagĩrĩra, akuoyaga wĩta mũndũ ageka ũrĩa erĩtwo agwike. So it is best treat mũndũ ũrĩa ũngĩenda hĩndĩ yaku ũgatritwo. True. Wadua? Niĩ na niĩ rĩ, he kaũndũ karangenirie igoti-inĩ rĩa Milimani Joey agĩtuĩrwo. Kana nĩ mũronire kana nĩ ndĩronire? Niĩ ndĩronire Joey hena mũthigari wa njera ũratũmire Ismael. Kaũndũ kau karangenia mũno. Mararahe conversation, ndũngĩmenya nĩ conversation karĩkũ kau mararagia. No at least mũndũ ũcio onethĩ nĩ arakenire. Yeah. Na njĩre mũroreri rĩngĩ we wĩ hau wahota gũkinyĩrĩrwo nĩ kaũndũ wĩcirie gwĩka gĩko ũkauga atĩ njera ciathondekeirwo arũme kaĩ ciathondekeirwo ma. Wakinyĩrwo nĩ meciria macio rĩ, ta wĩkunye wega handũ harĩa ũngĩmenya no igue ruo wega, tondũ kũndũ kũu njiguaga ti kwega, na ndũkanaige gwĩciria kũruta mũndũ ũrĩa ũngĩ muoyo. Ta imagine we brother yaku ũcio wendete akĩrutwo muoyo nĩ mũndũ ũngĩ, kaũndũ kau no gakorwo ge kega kweli. Eke njuge kĩa mũico biũ. Yes. Ndanathi kuona mũndũ Kamiti, na ũkĩingĩra mũndũ ũtarĩ wathiĩ kuona mũndũ kũndũ ta Kamiti, nĩ ũkũingĩra gate cigana ũna, nĩ ũgũcekwo mũno mũno, atumia kila handũ nĩ ũgũfriskwo wega biũ, na kwĩ tũindo tũrĩa wagĩrĩirwo gũtwarĩra mũndũ ũcio. Na ũgĩthiĩ kuona mũndũ, ngũririkana hĩndĩ ĩyo niĩ ndathiĩte kwarĩ around December hau. Andũ mokire na gĩprado na twana twaigua baba wao nĩ athiĩ kuonwo, twaumire nginya tũtarĩ iratũ. Makinya kũu thĩinĩ nĩguo mariarizagi ciana ciũkire kuona baba wao, mariganĩrwo gwĩka kĩ, gwĩkĩra iratũ, mathire magũrũ matheri. Nĩkĩ? Kuonania atĩ ona baba wao tokorwo kĩrĩa ekĩte bado andũ acio nĩ mekĩte atĩa, nĩ mamwendete na nĩ mamũkumĩtie. Another thing, niĩ ngĩthiga process kau mũndũ ũrĩa ndathiaga kuona, nĩ kaũndũ kena ihoru mũno, na harĩa mũronanĩra nĩ gĩcicio-inĩ ndũngĩgeithia. I don't know about kana nĩ gwacenjirie o other places, no mũndũ ũcio mũronanĩra gĩcicio-inĩ, na niĩ ona ndiahotire kwaria nake tondũ ndĩ mũkuhĩ, na harĩa thauti ĩroĩkĩra nĩ handũ igũrũ, na andũ mararia tarĩ kũnegena tondũ ũyũ ena mũndũ, ũyũ ena mũndũ, and it's just for a few minutes. Ngenda kuga atĩa, ũtakanyuĩrĩire no wage gũkorwo na mũndũ ũkanyitwo, but you don't know ni nini itakufuata. It's best ona mũndũ ekĩte atĩa onio wendo. Na kaũndũ kangenie nĩ kau, ciana ciaigua baba wao nĩ athi kuonwo, makauma ihenya tondũ kwarĩ thigũkũ, moke matarĩ na iratũ makone baba wao. Well, mwĩrori witũ ngwĩciria o kũrĩa guothe ũrĩ no iguothe tũthithĩtie, no twende twandĩkĩre hau kana hihi wanekora thima wa maũndũ macio mothe na woni waku nĩtũtambũrĩte mũno. Na niĩ ngenda kũrĩkia na ciugo iria ngwenda kũrĩkia nĩ atĩrĩrĩ, ihũrĩa marĩa mangĩ mothe, kaũndũ gothe kangĩgũtwarĩra njera kana gũtwarĩra mũndũ ũngĩ njera, please tigana nako. My father tũraga njĩraga ũgĩkona mũndũ wothe akwohithia, he or she is your greatest enemy. Tondũ gũikara mĩaka 5 njera kana mĩaka 2 ũkoragwo ũcoketie mũtũrĩre waku thutha mĩaka ĩyo ũikarĩte njera. Koguo niĩ ngiumĩra ngetwo Bamasi. Na niĩ njĩtagwo Kate Infinity. Na niĩ ngagĩtwo Wadua wa Mwathi. Ĩtĩkĩra subscribe thĩinĩ wa channel ici.